ndiye mwikareri gete wa ya ajo hira jite kire kuthini wa Kiambu County na ne tumakitio muno na tukagaga ni undu wa matua maria maratuirwo thini wa mucamanio waira maria maranirirwo ni munene wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na tuge ni tumunyitete mbaru mahinda maingi kuma hethiria ekaga siasa ona gukorwo ari president ni twahuthirire irabu citu muno gwika campaign nigetha akorwo ari mutongoria wa bururi na mutongoria witu na ni tukoretwo tukimunyita mbaru hingo ciothe hindi ya mbara igie murimu uyu wa COVID-19 kuma riria wokire nginya riu no ona hari uguo hari maundu matumakitie muno ni ati thiini wa manirira maria maranirirwo ni ati irabu ciguthii na mbere gukorwo cihingitwo ringi kwa ihinda ringi ria mweri umwe na kuhinga kwa irabu ri ni kurarehe hathara nene muno kuri ene irabu na hena ciuria cigana ona tureyuria kiuria kia mbere kia bata ni atiriri ni hari handu hihi njohi na COVID cianyitanire njohi hihi niyo yarehire COVID kana niwe tumaga COVID yongerereke kana he handu iturecitwo ati andu aria maranyuaga thiini wa kirabu kina niyo makoretwo makisambaza murimu wa COVID andu a irabu mena hathara nene muno mathiite kuma riria mahingire me nyumba cia goro muno marihaga na kuma hindi iria mahingire gutiri mitaratara one imwe yarutirwo ni thirikari ya kuonanĩrĩria uria andu acio magakorwo makĩhota kũrikava mbeca icio kana uria magatinĩrio nĩ landlord mbeca icio aingĩ ao nĩ matwarĩtwo magoti-inĩ makĩingatwo thĩinĩ wa irabu ciao ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ nĩ atĩ thengia wa gũkorwo atĩ nĩ kũhingĩtwo stock ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa njohi nĩ ĩkoragwo na ihinda rĩayo rĩa gũikara koguo nĩ expiraga na hĩndĩ ĩrĩa tũraikara na stock ĩyo rĩ ĩrathiĩ na mbere kũexpire tũhingĩte mawĩra hatirĩ mũtaratara ũrarutirwo nĩ thirikari wa kuga atĩrĩrĩ andũ aya twamahingĩra mawĩra rĩ plani itũ nĩno nĩ tũkahota kũmakompensate kĩna kana njohi iria ciothe cigũthũka ihinda rĩu njohi ĩgũkorwo ĩhingĩtwo nĩ tũkahota kũmarĩha kana aruti acio wa wĩra nĩ tũkũmahe irio kana nĩ tũgũkorwo na kiti ya kũhota kũmahe irio marĩ mĩciĩ yũria atĩrĩrĩ we no ũkorwo na ciana kenda ũcoke wĩre ciana inyanya ciothe cithiĩ cigathake nja cigatũrũhe no ũhingĩre mwana waku ũmwe tu uge atĩ we ndegũthiĩ nja no mũhingĩre ta rora biacara iria ingĩ ciothe wathiĩ thoko-inĩ othe nĩ marendia na nĩ mararuta mawĩra mao wathiĩ tibayards nĩ marendia na nĩ mararuta mawĩra mao wathiĩ thĩinĩ wa malls na supermarkets wathiĩ akuia nduthi wathiĩ kũrĩ andũ a baithikiri matatũ othe nĩ mararuta wĩra wao no endia tu a irabu na hatihĩndĩ ĩyo hatirĩ handũ njohi ĩkuruhanĩtio na kuongerera kwa mũrimũ wa COVID nĩ tũkuga itua rĩrĩ tũtinarĩkenera ithuĩ ta andũ arĩa mararuta wĩra wa irabu nĩ tũrona tũkĩonerwo mbara ya COVID nĩ ĩratuĩka mbara ya kũhũrana na njohi na angĩkorwo njohi ĩkĩrĩ njũru rĩ no wega biũ ĩgĩtuo atĩrĩrĩ ĩkĩringithanio na narcotics kana drugs nĩgetha andũ makĩrwo tigai gũcoka kwendia njohi na kũrĩa guothe njohi ĩkĩrugagĩrwo ĩcoke gũkĩhingwo ĩno nĩ hathara nene mũno gũkorwo atĩ andũ arĩa othe maronaga kanyamũ thĩinĩ wa biacara ta ĩno nothe rĩu mekũinũka mĩciĩ no no tũrerwo tũrwe na COVID no arĩa maratwĩra thiĩi mũgaikare mĩciĩ o me mawĩra no mĩcara maroya na nĩ maroya allowance thigari citũ cia gũtũrangĩra cituĩke rĩu cia gũka kũrũa na ene irabu andũ matararĩ criminals ira koguo handũ haha nĩ tũrauga hatinaikara wega tũkeyũria ũndũ ũngĩ ĩnao andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa rika departments cia county rĩ megũkorwo makĩruta wĩra ũrĩkũ angĩkorwo gũtigũkorwo na njohi koguo nao magĩrĩirwo nĩ mahinge na mainũke ithuĩ twĩna ma atĩ gũtirĩ research ĩkĩtwo ĩkonania atĩ harĩ mũndũ mũna warĩ kĩrabu kĩna harĩa manyuaga makĩgwatania COVID no twĩna ma atĩ thĩinĩ wa police cells kwĩna andũ magwatĩte magĩte COVID marĩ thĩinĩ wa police cells twĩna ma atĩ nginya kwĩna thigari ikuĩte thĩinĩ wa Kiambu County nĩ ũndũ wa COVID gũkorwo ĩingĩrĩte thĩinĩ wa police force no police station ikĩrĩ irahingwo mbara ĩno ya kũrũa na njohi nĩ genuine